Tariki 24 mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku nĩguo ceceni ya Kameme TV yamemerekie rũgano rwa irua erĩ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte, rũgano rwa kĩeha na maithori kuma na moritũ marĩa mageragĩra na ciana ciao gũkorwo imatiganĩirie. Veronica wa mbere wa mĩaka 90 na mũirũwe Beatrice Muthĩi wa mĩaka 70 makoretwo magĩikara hamwe thutha wa mũthuri wao kũhurũka. Veronica arĩ mũtumia wa mbere na tondũ ndangĩagĩire ciana akĩra mũthuri we amwethere kairĩtu kangĩ karĩa gekũmagĩra ciana, na hau nĩho Beatrice okeire mũciĩ-inĩ ũyũ na akĩgĩa ciana 3, kũrĩa 2 ciathire na nginya ũmũthĩ matirĩ macoka, na ũrĩa watigirwo nĩ mwanake ũyũ ũrĩa wagĩire na thĩna wa meciria na kahĩga kanini karĩa gakoretwo gakĩmanyitĩrĩra. Kumana na rũgano rũrũ rũrĩa rwacũngirie roreri ya ceceni ya Kameme TV kũringwo nĩ tha na magĩtĩka mbuyaya erĩ, mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie na njĩra nene na magĩakĩrwo nyũmba njerũ ya mahiga. Nĩ nyonete ũtugi mũnene, nyũmba nĩ nyongerere na rĩu twĩkarĩte wega, kũna TV nyũmba na kũna itĩ na kũna itanda njerũ, kĩoguo Ngai itu amũrathime. Beatrice Muthĩi aratũtarĩria ũrĩa mathĩna mao macenjetie na gũtuĩka kĩrathimo, kũrĩa hau kabere marahataga ndoro nyũmba kũura, no rĩu nĩ gũthambia marathambia nyũmba, ũndũ ũrĩa Veronica wa mbere arerahĩra kuona mbere arakiritaga ndoro-inĩ amu ndahotaga gũthiĩ na magũrũ. Thaa ici ndĩragwata rangi, ngathambia njokete na thutha ũguo, ngathambia ngaigua ngenete na ndĩkĩrĩ mũkenu o gũkena. Ngaigua ngenete mũno nĩ ũndũ wa kũrua ndaka-inĩ, tondũ ndĩratere ndiaga na ngonia ndaka-inĩ, mũtumia yarambũragĩra nguo mũthenya nĩ ũndũ wa ndaka, na rĩu nĩ ngaigua gũkena nĩ ũndũ ndĩrekara bandũ baraganu na gĩtanda kĩega na ndĩratwĩre ngomagĩra gĩtanda theru ũguo. Kũrĩ aya erĩ gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna, kũrĩa Beatrice oimagĩra na barabara agethe gĩa kũrĩa na akarehera Veronica ũrĩa nĩwe warugaga kĩrĩa kĩnini kĩoneka, no rĩu mararĩa na magatigia. Shopping ya nyomba, itũngũrũ, kila kitu nyomba, ũgakoraga Beatrice no waka ararukĩra Veronica na gacucu gake na gĩcobi akenete, kĩoguo ndĩ mũndũ mũkenu na nĩ ngũthiĩ mbere na gũkena na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmwĩra mũrathimwo nĩ Ngai. Igongona rĩa kũrathima nyũmba ĩno njerũ rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ batĩrĩ wa kanitha wa Gatoreki Martin Wanyoike rĩkũrehete hamwe aikari a itũra rĩrĩa rĩa Gĩcerũ arĩa makoretwo makĩnyitĩrĩra bamĩrĩ ĩno na njĩra nene, mũnini wa gavana wa Kirinyaga Peter Ndambĩri na Jacinta Wanjiku Wahome ũrĩa ũkoretwo agĩcera mũciĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya. Aya nĩ makoretwo mena thĩna mũnene ma na tũkĩigua tũkĩgatha Ngai kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũcerekea kĩrĩro kĩao ona gũcerekea mathĩna mao, kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makinyĩte mũico. Na rĩu matũrĩte na thĩna kwĩ hĩndĩ mataronaga nginya irio cia kũrĩa. Thanks nĩ andũ arĩa metagwo mohoro, the media houses, mũkĩ-highlight ndeto ĩno ĩrĩa ciarĩte magakĩrwo nyũmba njega na magakorwo mena well wishers akũmabeirio o mũthenya o mũthenya. Waki wa mũciĩ ũyũ ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa Kenya marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, no kĩhumo kĩao nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nake nĩwe magũrũ maku. Beatrice na Veronica nĩ macokeirie ngatho andũ othe arĩa makoretwo mamanyitĩrĩire na makĩria roreri ya ceceni ya Kameme TV. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩkĩrwo hinya nĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri. Thutha wa ihinda rĩa moritũ na kĩgirĩko kũrĩ Beatrice na Veronica, rĩu mũtũrĩre wao nĩ ũcenjetie na njĩra ĩngĩ na makegĩra na nyũmba njerũ, na ngatho nĩ kũrĩ mwĩroreri wa ceceni ya Kameme TV nĩ ũndũ wa gũkinyanĩria maya mothe handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩcerũ, Mwea, kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.